Senate na National Assembly. And there is the judiciary, which is of course led by the Chief Justice. Yes. Na bana di sugar. Sugar jikanali CJ. Oh, sugar is CJ. CJ. AG was Amos wako. And after wako came who? After wako. It was not Gethu. The light one. Gokira. Thirie kibaki utuko. O Gicero. Ivan Gicero. And then of course the no nonsense Gethu Muigai professor. Uremaro gamanire ona Ben Suda. Etawate ogi muthugu wari na kiria na nderu. Etagwo Ocampo. Yes. Ocampo. Maro gamanire ona Ocampo. Ni Ben Suda we. Ben Suda succeeded Ocampo. Yes. Ocampo no wajiriirie cira. Gaicoka midway agitiga. Yes. Then Ben Suda came in. Yes. Yani gete kiuru kirago ritu muno thutha uyu. Kione kirathi kihuthitie riri na mahinya. Gitikia AG thutha uyu ri. It's almost inconsequential. Ando nje imbire. Yani atirwa incompetent. Unawe kwa ijino. Etagwo atia. Is a war or duel. Yes. Utangaliliwa. So the executive is at Karen. Ni makoretwo na retreat ya thikũ igĩrĩ kuma ira kũrĩa KCB Karen. Yes. Nĩ gũkoretwo na retreat ya executive. Gũgĩikia maitho na gwĩthũrima ũrĩa marakĩruta wĩra. Yes. Na generally gũgĩpolish maũndũ here and there. Absolutely. And of course, you know, you have to put your best foot forward. And that is from the president and the CSs, the method and yes. PS. The PSs. PSs. As you are the CS ni kwambire gũkĩnyitana. Wanyitana kila. Ale mwaga na mwaka maika thina kende kia. Asa ukienda namna hiyo. Asa salale. Ilisikia huko mpaka na noma. Noma si noma. Sasa usishinde ukirudia nilishasikia mpaka kwa kameme. Fire si fire. Nikarare mnene. Hako ndio kanakula sasa. Sasa uongeze ingine juu. Watu wanapenda sana kusikia hiyo. Hawa viongozi lazima upeleke mbio. Sasa anasikia yule ambaye alikuwa kwa hiyo kiti yako. Ako kule mimi napanga niende kesho. Cousin. Nasikia yule binamu. Yule cousin naye ndio yatawa binamu. Kuswa melo. Nasikia binamu sasa ako kule kwenyu. Sasa kule yuko. Huko hakuna kitu atawaambia. Huko wanajua fire. Noma si noma. Huko sasa ni sisi tunasema. Na tukipanda hiyo mlima yetu sisi ndio tunaijua. Unataka usema kesho sasa tutakuta watu wako sawa. Sasa nishapanga. Wewe bora unipe microphone kwanza nirorie. Mweka mlima. Sasa upange hiyo kazi. Unajua sasa watu wasione ule ni kama. Mara ikaraga kuma kwa morania. Uraigwa tamunene arauga atia. Mwana ato department tutamukenetie. Na kana ikaraga au kaigwa horani andu. Na keo paranya. Aha na mundu uma group ini ekuingira cemba. Yes. Yo na igoti ri na ma DVD we. Kio
ndĩrĩ na maũndũ ta imarugongo athuri aria arunda ĩrĩa atene ĩretwo mumwe yes aba nake nĩ egũtha Daudi wa Chris noma si noma yonira agũthe thuti na tai yes noma si noma ũcio nĩ thuti na tai yes Murukomene is semi-casual na rĩrĩ kĩrĩtwo nĩ ũrĩa rĩ etagwo Paranya ũyũ nĩ Paranya mathiko aya mau rĩ rĩrĩa kũra nĩ kũingĩra cemba biũ kana kwaria handũ-inĩ ha mũhĩrĩga goiki-inĩ nĩwona rĩu angĩcoka akue mũkwanjũ nekĩre gakobia karĩa ka raundi bas wicha maneno Joa aliona swaga Joa thia akuete swaga yake yes Ole Salim Lon uriko oyo mena Raila nebe he is the one ya guthoni waingia Raila kiarero nĩ munene haha iganania ibungo wega uhingire cati na ihenya iganania ibungo wega kwani nini sasa wewe unagaa sasa unaweka vifungo sawa yes naona mafangĩtwo metha tũrĩa tũbangaga cia Wima Fest biũ ndio ole PS uriko wa ucio na mewani yo tire omolo wa interior nĩ omolo nĩ ũthakinya gabura ga thĩinĩ ĩyo nake nĩ enda burana nĩ uma na memo ya heho ucio nĩ PS wa interior omolo Raymond yes ona murugongo ha wakiri Gekuru is a deputy state house controller yes nake nĩ nyua thuti na tai pull up yes wona waziri wa gĩthomo Megosi that is Megosi yes ya mũndũ wothe no mwakende kuonia munene tũrĩ amwe ngira ũrĩ tũkabĩte mũno we ndũgathikie nainai nyona no mũragia handũ racicia munene atĩrĩrĩ wetwa uma haha rĩ tondũ niĩ tatara nĩ mũkenu rĩ no space ya mũrakaragia ngari-inĩ haca mũraiguire akiuga atĩa akiuga atĩ aikumaka maũndũ macio rĩ arakarĩtio nĩ andũ akwao mũciĩ ũguo hati handũ aragwetire department itũ aca nĩ rũgongo rwakwao ũguo gabairũ karĩa ndarehire gecawa okay angĩkĩra kara ũnjĩre tene njikare ndĩharĩirie yes one Murukomene ona kana edua rĩa twarirwo kũ edua rĩa tuwe wĩgwaca kwa hero no kuo kũu tunaangalia mambo ya health we're looking at health tuko sawa yes ora nginya advisors nĩ kama baya eko mwarimũ niwe eka niwe tũrĩ na thuti na tai ya rendi aya niwe hakaikuburahi ni kama aliitwa but you know he has nĩ arĩ gĩturwa kũrĩa Council of Governors yes of course yes ciria by that virtue akĩrĩ nĩ nginya gĩkorwo mũcemanio-inĩ ũcio that is why his presence is there yes Bo azalale naya ale macia citaratheria ona nire akamwe ndie ndamaumania cura kana matiũka mũno ici-inĩ tũkamona yes no twĩmamenya kahora tutawajua tu bulubuli yes inga wodia lego na Raila post kĩrĩa kĩrĩte andũ nao nĩ mamũrambĩte emergency he handũ agwetirie ũhoro ũtanagoma na andũ wega ũhoro wa kandarathi ici cia kanjirwo cia ndani ndanakenia andũ wega yes ene hus atane bũrũri ũcio na mbere hizi tuko huku huku oh yes ndakenda ĩra ndagĩka 41